Rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthĩ wa higo gũũkũ bũrũri-inĩ. Riboti kuuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie atĩ mĩrĩre mĩũru na ũnyui wa njohi nĩ mamwe ma marĩa matongoretie harĩ gũtheremia mĩrimũ ya higo bũrũri-inĩ, makĩria kũrĩ andũ ethĩ. No nginya tũrore ũrĩa tũrarĩa na andũ arĩa manyuaga njohi mostly beer na hakikishaga maranyua maĩ maingĩ mũno, nĩguo tondũ njohi nĩ ĩkoragwo na lactase nyingĩ mũno, na icio nĩ purine, nĩ gĩko gĩkoragwo ho harĩa thĩinĩ wa processing ya mathĩna macio mbia iria cithondekagwo, ũguo ũgakora higo ciaku nĩ ciraritũhĩrwo gũ purify. Hapa Kenya tuko na zaidi ya wagonjwa 5,000 wanafanyiwa dialysis hivi sasa. Kũringana na riboti kuuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, Akenya mirioni 5 mena mĩrimũ ya higo, 6,000 ao magĩthiĩ gũthambio higo maita merĩ kana matatũ o kiumia, amu higo ciao itingĩruta wĩra ũcio ciarwara. A key element perhaps that I'm realizing we may have missed out is that of education and awareness in the general population. Na nĩ tũgũcokeria thirikari citũ ngatho makĩria nĩ ũndũ wa devolution ĩno yokire, nĩ tondũ rĩu andũ matithiaga Kenyatta nĩgetha magekwo dialysis. Ataaramu a mĩrimũ ĩno maugĩte mĩrimũ ya higo ĩranyita makiri ma andũ matekũmenya, amu ndĩrĩ ndariri o ciothe rĩrĩa ĩratamba higo-inĩ o nginyagia rĩrĩa wehĩrĩria, ũrĩa John Gĩkonyo ekorire mĩaka 6 mĩhĩtũku na rĩu ahũthagĩra higo ya mwarĩ wa nyina. Higo iturutagwo koguo rĩu niĩ ũranyona ndĩna higo 3 koguo tondũ iria ciaremetwo nĩ wĩra cirĩ mwĩrĩ-inĩ na citurutagwo rĩu wĩkĩragwo ĩngĩ ĩrĩa ĩkĩragwo haha ũguo nda haha kĩanda. Ũngĩkorwo nĩ ũrakoma thibitarĩ nĩ ũndũ wa higo nĩ tũgũkũrũgamĩrĩra. Ũngĩkorwo nĩ ũrathambio thakame tondũ higo nĩ ciaremirwo nĩ kũruta wĩra nĩ tũgũkũrũgamĩrĩra. Ũngĩkorwo nĩ wathĩnjwo nĩ tũgũkũrũgamĩrĩra. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtie kũrũmĩrĩra nĩ gũkũhe ndawa cia gũgũteithia warĩkia gũthĩnjwo. Kũringana na ataaramu a mĩrimũ ya higo, mũndũ agĩrĩirwo kũnyua lita 2 kana ngirathi 8 cia maĩ o mũthenya, kũnogora mwĩrĩ na kũhĩmbĩria kũrĩaga irio cia ũndũire amu nĩ ciheaga mũndũ hinya. Ũgakorwo na mũndũ ndoĩ, ũguo no nginya tu understand symptoms. Ũngĩkorwo nĩ ũraimba magũrũ, ũngĩkorwo nĩ ũraimba magũrũ kana nĩ ũkoretwo ũgĩthondekwo thĩna wa pressure na wanyua ndawa nginya pressure ndĩragwa, na gũkorwo ũgĩturwo nĩ mathĩna ma mũgongo, na gũkorwo ũgĩturwo nĩ joints na kũigua fever na kũigua ũgĩsweat kaingĩ, ũguo nĩ wega gũkorwo ũgĩcerera thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe. Ataaramu maugĩte ũndũ wa bata nĩ mũndũ agakoragwo agĩthiĩ na karorwo kaingĩ na kaingĩ kana ena mĩrimũ ĩngĩgwatanio kana ĩngĩgwetanio na mũrimũ ũyũ wa higo ũrĩa ũcũngagĩrĩria hathara mũico wa ũhoro. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ mũnene wa Kenyatta, mũciĩ mũnene wa Nairobi, tagwo Jenga Wambui.